Baruthi TV, wega umaga na muciĩ. Gwa kahinda karaya matuko-inĩ mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga, o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na yakwo dockside na makĩona ta yathakara. No maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire. Nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩrĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Mwendani wa Baruthi TV, karibu sana na tũkĩhoka wĩ thayũ na Ngai nĩakũmenyereire na agakũgitĩra. Ona tũgĩtheka ti gũtheke. The more tũroimbũria na kũrĩa, the more nake ngoma oiga na inyuĩ tũrĩhoragia thitima tũkeheria nginya andũ a wĩra ũrĩa ake ngwĩre ngoma ti mũkeno na hanini no ndaragĩtũmakia rĩrĩ ndarĩ agĩa hinya gũkĩra Ngai. Yes. Ndarĩ ona ndakagĩa. Ndakagĩa. Na nĩmakĩndĩ arĩkirie heka ũtũrĩu handũ atĩ ngoma ndarĩ hinya. Tũna twĩ hinya nginya gũkĩra ngoma. Kĩrĩa twĩhĩagia nĩ kũmwĩtigĩra. Tondũ maita maingĩ ngoma akĩenda gũka rĩ ahũthagĩra mũndũ. Ũngĩkorwo nĩ kĩguaya ona bũrũri reke ngũthe kĩguire atĩrĩ no na ngoma na kĩrĩa nĩ kanya. By the way, atororwo ĩtĩ gũkĩra atĩrĩ he kanya. Ũtangĩmũhe ndangĩndaĩ na handũ nĩ kanya endaga. Akona gakahũthĩra. Maita maingĩ njĩra thĩinĩ wa mũndũ. Ũguo nĩ hinya ũcamanie na ngoma akĩũrũra. Ona tiga ũguo ndamenyaga ũrĩa ũreciria. Ũmenye ndamenyaga ũrĩa ũreciria. Ndoi. Aca. Ũguo ti omnipresent. Aca. Ti omniscient, ti omnipresent, ti omnipotent. Icio nĩ attributes cia Ngai. No nĩ ndaga gwĩfake atĩ nĩ omnipresent. No, the issue is we ti omnipresent. Andũ arĩ mũraika. Na Gaburieli rĩ kũndũ guothe. Gaburieli gwa Baruthi ndarĩ gwakwa. Tondũ menye rĩ mũrai. Na kĩrĩa kĩte Saitani rĩ nĩ communications akona nyingĩ. Gwake communication because serious. Ena call center. Okonta rũgũkũ tarũ nĩ njũĩ thaa ici gũkampĩtwo gũkũ nja mũno. Gũkampĩtwo gũkũ nja. That's a fact. Tũramenyekana kwĩna show mũthĩ. Ũrĩa tũraria gũkampĩtwo gũkũ. Ona no kore nginya ũrĩa mũnene wao. Iria. Oko nginya branch ya Rwaiye gũkũ. Ona ti branch. Nĩ center. Nĩ almost kĩrĩa nĩ. Actually hau rĩ gũkĩrĩ throne. Rwaiye throne kũrĩ. Ũguo nĩ ta sub branch ya headquarter. After headquarter kũu nĩkuo kĩrĩa. Atĩrĩrĩ Baruthi rĩ na tũtũrenjetie rĩ. No ya Rwaiye na nyandĩkĩte ha Baruthi. Throne ya Rwaiye ĩkontroraga Uganda. Ĩkontroraga Rwanda, Congo, na larger part of Ethiopia na Sudan. Nĩguo ndagwĩta mũndũ mũigana. Ndagwĩta Uganda, ndagwĩta Rwanda, ndagwĩta Congo, ndagwĩta Ethiopia na ndagwĩta Sudan. O drone ĩrĩa ĩrwai ĩkontroraga those area. Actually drone ĩrĩa ĩkontroraga Kenya. That drone. So don't joke. Ndũgecirie no tuge tũheane haha kwage ũkampo. Rukire mekĩte rĩ. Satan tuga ndamenyaga ũrĩa areciria. Amenyaga twaria. Tau no tũraria. Rĩu akaigua ũrĩa twaria. Rĩu kahũthĩra information gũkũ attack. Ũngĩka maũndũ ũtekwaria. Tarũ ngiuga kũgera njĩra ĩno. Tarũ he hĩndĩ gonficaga ngoma. Ngerama gwĩtũragera njĩra ĩno. Nĩ ndonire ona he hĩndĩ twathiaga kĩrĩa kũrĩa kwa Sorio. One. Ngĩigua gwĩtwo kũgera manyanjo katũgera kagundo. Rĩu tondũ ngoma ĩko nĩ kũmũhetia hau.
agatukanirwo muno aru aramuthakiria muthire ku igacoka kumenya haria muri mwaria ringi uguo na nĩ matondu ona tũgĩthiĩ event rĩ yes nĩigua mũndũ akiuga ndanokĩra njĩra ĩrĩa ndũmokĩire yahũthĩrire yake na ngwĩciria nĩkĩo gatũmĩte mũndũ biũ akĩrĩkanĩrio gĩkũrũ eragwo ĩrĩa agera rĩ ndagacokere ho ona hĩndĩ ya Herode rĩ ũrakĩrĩkana ũgĩanjete merirwo matikagere njĩra magera njĩra ĩngĩ ĩni sometimes tondũ nĩ itukanagĩrwo anorĩkana ciĩtani kĩrĩkaga rĩ nĩ tũndaimono tũingĩ tũu tũngĩ twĩ gũkũ nĩkĩo twĩragwo tũmenyerere kanua tondũ wagweta rĩ wamenyeka kũgerera na nĩkĩo tũragwo nginya cioneki ingĩ ndũgaciarie tondũ no ciari aingĩre mũndũ ũkore harĩa na kũiga nduka rĩ no ũraigire ho arakiugire tondũ naria ũthiĩ wĩige ho rĩ yonekage ho rĩ ndĩngĩramenyekire ũguo tũkirage ti maũndũ mothe ma kwario in fact mandĩko mugĩte atĩrĩ kĩrimũ rĩ kirira mũndũ kĩrimũ ndũgagĩcokerie nĩguo mandĩko mugĩte kĩrimũ kĩaria wekira ũthikĩrĩria ũrimũ ũcio ĩyo nĩ thimo then kũhũthĩra ũrimũ ũcio rĩ anjia kwaria rĩu na ũrimũ ũcio ũthikĩrĩrie karibu sana mũroreri wa Barũthi wa Thayũ TV rora hau kĩanda kana nĩ subscribe-ĩte nĩgetha ndũkahĩtũkagwo nĩ episode ici tũkĩte gũkũnora na gũkũhĩgia ũguo make sure hau hena red nĩ wa click nĩgetha subscribe nĩgetha ũgakinyagĩrwo nĩ notifications na ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega link ĩno no ũmenyete ũcĩre mũndũ ũngĩ ũngĩenda anyite riboti ĩno kwanja marĩa tũraria umuthi maũndũ ma tũkwaria haha nyita link ĩyo wikĩrie mũndũ nĩgetha ahote kũrũmĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Good Reverend, yes twakinyiria harũ nĩgetha tũingĩre kũrĩa Rwai. Oh God. Barũthi nĩacokia ngatho na nĩ tandũ wa Ngai tondũ nĩekĩte maũndũ manene mũno na kwĩ andũ mateithĩkĩte mũno nĩ tandũ maũndũ marĩa twaririe haha rĩu Barũthi rĩ nĩho nguga nyuma haha nĩgetha nyanjĩrĩrie nguga atĩrĩrĩ sister ũcio nĩacokia ngatho mũno na ndĩrakena tondũ nĩaheirwo link ĩno ona ngwĩciria hita ũkona kĩnerorera haha tondũ nĩ link ona ũkona Gĩkũyũ mũno rĩ ũrĩa wakuĩte ũrĩa wahanĩte ta akua kana nĩ ũrĩkũ ũyũ wanjĩte nĩ ekũnjũraga na mũtumia ũrĩa wakuĩte nĩ egũkũraga haya nĩ ũcokire akĩona link nĩ ũkũnjĩraga ĩni atũmĩirwo link nĩ mũndũ eroreire ngwĩciria ndamenya nĩ rĩu no akiuma na guoya tondũ nĩkũnjĩra mũhunjia marenda njũragwo tondũ nĩokĩũĩ information matiendaga ĩkinyio ngĩmwĩra aca aiko wewe mwenye nwagirie kũnjũraga ũkĩremwo rĩ mangĩkũraga atĩa ithĩtio moko ya hinya ithĩ rĩmwe nĩ kũnjũraga magĩkũraga atĩa nĩ hinya ũrĩkũ na reke gũthiki Barũthi tũgĩũka haha karũgana karo igĩra atĩrĩrĩ immediately after twari nawe Thursday immediately in fact nĩguo ahũrire thimũ twambe tũhoe nĩ ndona twarirũkanie tondũ tũgũthiĩ tũingĩrĩte tũriganĩrwo mone mweke kĩhoe Mwathani we ũteithio witũ we mwĩhoko witũ we kĩrĩgĩrĩro nĩ ũgeta andũ ũrĩa wĩkaga nĩ ũgeta andũ ũrĩa mũthamaki ũhotanaga nĩ ũgeta andũ wa hinya waku Ngai nĩwe ũtũmĩte tũkorwo twĩ haha nĩgetha mũthamaki wari hamwe na ithuĩ aya mũthamaki maratwĩrorera nĩ ũkwaria nao Mwathani ona ithuĩ tũkĩaria haha nĩ ũratũhũthĩra tũtikwaria mũthamaki na ũgĩ witũ no we tondũ nĩwe ũgĩ thĩinĩ witũ Mwathani ũratũhotithia twatangatha mũthamaki kaba thĩinĩ wa studio no Mwathani kaba nginya thĩinĩ wa nyũmba citũ kaba kũrĩa andũ othe twĩtanĩtio nao tũmenya Saitani ndakenaga hĩndĩ ya maũndũ make maraheanwo na kũguũrio nĩgetha amenyekane no wa maheni mũthamaki twenda gũtangatha gũtirĩ mũndũ tũkwaria haha mekuma andũ aya thutha gũtirĩ mũndũ tũkwaria haha mekũhinyĩria andũ aya thutha thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo tũrie mũthamaki hinya wa thakame ya Jesũ Kristo tũrie hinya wa mũtharaba tũrie ũkũri waku Mwathani kũhũthĩra kwa rũgendo rũrũ Mwathani na rwano rũrũ baba twatangatha ũkũri waku tũndĩkĩre andũ aku nĩ megũkũrwo nĩ mekuohorwo nyũmba nĩ ikuohorwo Mwathani na andũ aku nĩ megũcenjia Jehova twandĩkĩre gũtirĩ manipulations cia ngoma na gũtirĩ maroho moru mekuona nginya rĩera rĩrĩ in the name of Jesus Christ roho mũtheru wa Ngai kanya gaka nĩwe twahe ũtũtongorie kuma rĩu nĩgetha wĩgocithie na ũtĩo thĩinĩ wa Jesũ Kristo ahoya ona twĩtĩkie amen amen agĩkĩhũrĩra twarĩkia by the way na ngĩmaka mũno ngĩrigwo atĩrĩ how comes twarĩkia kĩna hĩndĩ ndatũmire nginya video how comes twarĩkia ũguo atĩ na hũrĩra akĩnjĩra mũhunjia rĩu nĩ kũũru mũno tondũ njĩrire mwana wake comment in fact immediately kuma kahinda karĩa njĩra enda kũnithirete na nĩngĩkĩmuonia ndangĩnithirĩte nĩ ũguo ndũrĩ kamũndũ wahũthĩrĩte no ũngĩnjĩkĩra atĩ heo njĩkĩre weho tũnyitanire moko na mawaifu tũcio we cried so you never assumed Barũthi niĩ ndiaciumaga thikĩrĩria haha mũthikĩrĩria na nĩngũkuonete tũkĩnyarwo nĩngũkuonia ndiaciumaga tondũ kwĩna maũndũ ndana assume in fact my brother adirikanagia hĩndĩ ĩmwe ndaciumire
mwĩmero wakwa ũkĩnyitwo no nĩ andũ ndĩreka deliverance ngĩhoera mũndũ ndĩrakũhe ũhoro wake ũhoro wa rwai ngĩmũhoera rĩ mwĩmero wakwa ũkĩnyitwo na andũ mũno atarĩ ithako andũ mathaka na ndimono atwĩciragia atĩ ndimono ũguo ndĩrenda kuonania atĩ ndimono atĩ nĩ kĩ no ndĩrenda kuonania atĩ rĩrĩ ti ithako tondũ kwĩ andũ mahinyĩrĩirio na Satan hũthagĩra ũgĩ ngĩassume ngĩnjĩra we tũgũkuonia we ngĩassume na ngĩaga kũhoya ngĩciria ũguo bũrũri ndanyitirwo mũmero thauti yakwa ĩkĩũra completely ngĩkorwo ndiaragia for how many days 3 days ngĩkorwo ndiraria ndukũ ithatũ na ndakoria ndukũ ithatũ rĩ rĩu ũmenye rĩu my brother rĩ nĩyo ndataragĩria ũrĩa mekũhoya nĩgetha kĩndũ kĩu gĩthire rĩu ndĩretie karatathi ngandĩka ngamera hoya iyo tondũ mũmero wakwa nĩũnyitirwo ndingĩhota kwaria no nyandĩkire na ndũgũ cigana ndukũ ithatũ koguo ndĩkerie ndukũ ithatũ tekũhota kwaria mũmero wakwa ũnyitĩtwo na nĩ kaũndũ tu ndaciumire rĩu kuma hĩndĩ ĩyo barothi ũmũthĩ gũtirĩ ndaciumaga kaba hoe mũgambo wothe negative wa igũrũ rĩakwa kana igũrũ rĩa mwana kana igũrũ rĩa ministry kana igũrũ ndiendaga kwa tondũ ũguo iga no eke ũngĩassume ona tiga ũguo no nguga kwĩ ndaimono irathikĩrĩria ũguo cio mũgambo ũcio no ikinyanĩrie ũguo no torĩa twaragia arĩka makoya mũgambo ũcio magakinyanĩria ũguo noguo mwori wothe negative arabu nĩ ngũkuonia tugaga all negative words are curses mĩri yothe negative ya igũrũ rĩaku nĩ irumi na nĩ ngũkuonia maũndũ macio tondũ tũrarĩka kũrĩ andũ marĩirio mĩario ta ĩyo ũkahanĩka no nĩ maciumĩte no kĩro atĩrĩ ndũkarogamia kĩhiko ũgĩciria no ro ũguo ũgeciria waranjĩra wĩtau kwanja tiga ũguo kĩhiko karĩ gĩaku kwanja tiga ũguo ndingĩrogamia tena mũthurũka nĩguo nyendete ũgacoka ũrimũ ũkona wamenwo ũkona gwĩthira mweri ũmwe nĩ mwanjia kũhĩngĩcana so niĩ ndingĩenda kwa-assume koguo ndiassume twanyitĩre moko no mawebu na tũkĩhotithia mũgambo ũcio kana nĩ makana nĩ maheni reke tũhoe tondũ mahoya macio rĩ matikũrĩra but nĩ kũrĩga ngĩkwĩra nĩgũkinyire kahinda nginya nake akĩrwara na mwanake akĩrwara serious ũrĩa rĩu madam ũcio mwanake arwarire serious tondũ akomire nginya thibitarĩ that 1 week after inyuĩ kũhoya rĩu ũmenye auga nĩ kũraga mwana witũ na my wife no instead rĩ we na mwana wake makĩrwara na mwana agĩkoma thibitarĩ na rĩu kĩrĩa rĩu ahũragĩra rĩ aumĩte thibitarĩ kũrora mwana akĩnjĩra mũndũ mũru mũno we kĩhũthĩre kiugo tondũ ndĩramenya no gũtũmĩrwo link tondũ nĩkĩahũthagĩra auga atĩrĩ you are bad omen njĩta bad omen ngĩmwĩra niĩ ndĩ mũndũ mwega mũno tondũ niĩ ndingĩenda ũkue o ndingĩenda nyũmba yaku mũndũ mũno mwakue tondũ tũrenda tũtangathe muoyo na nĩgetha ũhonoke na bũrũri reke ngwĩre ndamwĩrire ũndũ ũyũ ũmwe ndĩrenda ũnjĩtĩkĩrie ũmenye ndĩramahoya ndĩrenda ũnjĩtĩkĩrie hoya ndĩramũtũrĩnaga kuga amen akanjĩra oge amen nĩkĩ na kũu gũtigagwo amen so ngĩmwĩra ndĩrenda tũtikanĩrie ũndũ ũyũ ũmwe na nĩguo rĩka ndakũhũrĩire thimũ ngĩkwĩra haha ũrĩa ũkahana ngĩmwĩra reke tũtikanĩrie ũndũ ũyũ ũmwe ũnjĩtĩkĩrie hoera mwana ũcio ahona ũke mwena wakwa nĩgũririkana aga kũhona basi ndũgoke na ngĩmwĩra toro ũguo niĩ ndĩrenda tũtikanĩrie thaa ici twahoya thaa ici ndagĩtarĩ ũkũhũrĩra thimũ ndararia mwana hĩndĩ ĩyo ndagĩtarĩ ũkũhũrĩra thimũ mwana nĩ anjia kwaria na wĩra ũmũgĩre rĩu tũcio ngĩanĩka ngĩmwĩra nĩguo na nyonete conversation iyo yothe yes immediately after that nĩ etĩkĩrire kiuga ndĩkuga amen ngĩmwĩra nĩ abatara amen yaku igũrũ nĩ rani baki na igũrũ rĩke ni baki nĩ ũguo ngĩhoya ngira mwathani ũũ tũraginya tene tene ũũ nĩgetha akũmenye mwana ũcio wake ndeke ahone thibitarĩ na mwathani tũkĩrĩkia kwaria haha agĩkinya mũciĩ ahũrĩrwo thimũ ĩrwo mwana nĩ ahona na mũgĩre na akĩrĩkia akĩnjĩra ngĩmwĩra nĩ ũguo renga thimũ thiĩ mũciĩ ũgĩkinya mũciĩ rĩ ũkũhũrwo nĩ ndagĩtarĩ thimũ wĩrwo nĩ ahona na mũgĩre nawe wĩtĩkie Ngai wakwa tondũ nĩ ahonia githĩ mũtiremetwo nginya arie na ũkĩre na thiĩ nĩmĩtĩri baruthi hĩndĩ nĩguo twaragia na twarĩkia kwaria nawe immediately after kĩndũ gĩkĩthano kĩhũrĩra kĩrĩa kĩamakire mũndũ ũrĩa waririe tiwe nĩ mwana kana ko kanjirire hello reverend kana gakĩarĩ wow agĩcoka nake ngĩgwa makendete na mũthuri wake na hau thutha akĩnjĩra in fact aheire rĩtwa na ngeno ti kũhe rĩtwa anjĩtire rĩtwa rĩa Bible anjĩtire wewe ni mwana wa Mungu wewe ni mwana wa Mungu wewe uguo nĩ wanjĩri wewe ni mwana wewe igĩthĩria ũkũraga tiga ũguo ndarire nginya mũthuri wake ekere mũno kiro thank you ngĩthĩte mũno nĩkĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ in fact nginya ũmũthĩ njĩraga Ngai ũrĩa wahonirie mwana wakwa nĩwe ngwenda
Baruthi na kĩrĩa gĩatũmire tĩkĩre tũhoe tondũ ndakurire kĩnyamũ kĩrĩa ahũthagĩra nĩgetha orage mũndũ nakĩo kĩnyamũ kĩu kĩrĩaragĩria ndũkarigano nĩ tũkĩonete kĩnyamũ kĩu kĩrĩaragĩria kĩongo kĩrĩa kĩa ndegwa kĩrĩaragĩria nĩgetha kĩrĩa kĩambĩrĩrie gũtherũka nĩgetha ete cũcũ wao nĩgetha oke nĩgetha empower kĩongo gĩkĩ kĩa ndũndũ ĩno mĩa nĩ kĩa kĩũra agĩethete nyũmba nginya mũthĩ gĩtirĩ gĩathire agĩethire nyũmba agĩkĩaga nĩ kĩa evaporatire tũrari horo wa last week maithe tũrari horo wa last week ti rwa tene rũu nĩ rwa last week kĩũmbũka rĩu anjĩrogia atĩrĩrĩ kĩombũkire kũ rĩu arĩa kĩndo mwĩrĩ arĩ ha nĩho ũgwati warĩ mamwĩraga atĩ kĩombũkire gĩkĩingĩra nda ya mwana nĩkĩo mwana atereigua ngĩmwona nĩ mahendi ti kũheni nĩ kwenderio guoya nĩguo ũrenderio kĩnyamũ kĩu twohoire gĩtingĩikara kũu rĩngĩ nĩ twakĩingatire gĩte akorwo mena hinya nĩ magĩcokie ĩyo akorwo mena hinya magĩcokie matingĩcokia bũrũri ndamũrutithirie wĩra no mĩro ndamũrire nĩ maguta marĩkũ wĩna moko kũu onakorwo nĩ makacuku nĩ mũingĩ ahoire ti maguta mariga ciama aca ndona maguta marĩa mekumĩnamo akĩnjĩra na ma olive rĩ ma kũruga ngĩmwĩra gaya wĩkĩre gacuba-inĩ hĩndĩ ĩyo mĩhe thimũ-inĩ ndĩrahoera maguta macio kuma hau ngwĩre ũrĩa ũgwĩka ngĩhoera maguta macio rĩu akĩna guoya tondũ nĩanjĩraga atĩ rĩu nĩaramaka tondũ ndamenyera gũgũthiĩ ngĩmũria atĩrĩrĩ ũrakĩmaka atĩa kĩongo gĩkĩ rĩ gĩthiĩ gĩtiũra na gĩthiĩ gĩtiũmbũka ũgĩcoka make atĩa no amenya ndamwĩrire maguta macio ndamũhoera hena maguta marehagwo kuma kũrĩa ũthamaki-inĩ wao wa mbĩrĩra-inĩ cuba cigana mũgwanja icio nĩcio ahũthagĩra kũhaka nyamũ ici na kwĩhaka matũ na kwĩhaka haha matũ nĩgetha maintain communication ya kũrĩa ũthiũ nĩgetha ũngĩmwona ũkamwenda na tũtũ ũrĩ akĩhaka nyamũ-inĩ canga-inĩ ici nĩgetha at least rĩ igathiĩ na mbere gũkorwo na kĩrĩa na power ngĩmwĩra maguta macio ndĩenda tũmathũkangie maguta mamba ndakũhoera rĩ wĩhake guoko thiĩ hutie cuba icio mũgwanja na maguta macio okorwo mena hinya rĩ magũ strike thiĩ kĩhutie mbere ya kerĩ ya gatano nĩ inainaga akĩnjĩra nĩ aretigĩra tondũ arona kũrĩkia mũgwanja hota kũgwa akĩnjĩra mũhunjĩru niĩ ndagwa in fact statement yanjĩraga ni aiko nĩ ngũkua no ahonokia mwana wakwa ona ndakua mwana no ahonokia akĩhutia nginya kĩ ya mũgwanja ngĩmwona warĩkia ona maguta macio rĩngĩ wĩhake guoko kĩongo-inĩ kĩrĩa rĩ kĩa ndundu rĩ thiĩ ho kĩnja kwanja nĩ kĩramũrora na maitho kĩgarũ gĩtige gũkorora kĩrorie na kũrĩa gĩtige gũkorora kĩnyamũ kĩu wa ndũ aiko ithuĩ ta tũtinda kũrĩa tũrona gĩkĩhaũra narĩ ĩno ndũngĩhota gũkĩrora ũguo ndũngĩhota ũthiaga gũkĩrora ũkona ta kĩra kwanja rĩu ũmenya tondũ we nĩ connected na those powers rĩ kũrua ũkĩona nĩ maitho biũ ũmenya ũmenya kĩu anjĩria nĩkĩo kĩũmbũkaga in fact kĩrĩa kĩangenirie mũno kĩu atĩ nĩ kĩorire kĩũmbũke gĩa kũmbũka amakire mũno kĩmenya nĩ gwathũka akĩnjĩra ũrĩa akĩra akĩũmbũke akĩnjĩra gĩtirĩ kĩa miss kũmbũka ona rĩmwe akĩra akĩũmbũke gĩgoka ũkĩigua ta wahutio ũkĩigua karuo haha nĩguo andũ makiuga tarũ he cousin yakwa na kone tarĩ yakuire athire barabara-inĩ akĩigua taringwo nĩ kĩndũ kuma honde yake ĩkĩimba agĩkua so kũrĩ andũ mathiaga makĩigua ta maringwo nĩ kĩndũ anjĩra atĩ ĩyo matũmaga we mwenyewe atũmaga ĩgũkega kũringwo we ũkĩigua ruo ndũkĩigua ta waringwo ũkĩigua ruo ona igua ta waringwo from there ũkanyitwo nĩ mũrimũ ũtagathira no kũrage rĩu agerio gũkĩra kĩũmbũke kiume hau metha-inĩ gĩũke kĩngore gĩkĩrega ngĩmwĩra gĩtingĩũka gĩthiĩ kũ gĩtingĩũka gũtirĩ kũndũ kĩngĩthiĩ rĩu ngĩmwĩra thiĩ kĩhutie na maguta harĩa nĩninaga ngĩmwĩra gĩtingĩwĩka ũndũ maithe akĩhutia maguta marĩa gĩthiĩ akĩhutia ngĩmwĩra nĩ ũguo watigia thabarĩ ĩrĩkũ ĩmwe Baruthi thabarĩ yarĩ nditũ nĩyo maguta marĩa makoru mega atĩ ahutie canga ici canga ĩrĩa yugaga ndetĩkĩrĩtio kũmĩruta tiga kũruta ĩrĩa rĩu ĩyo nĩkĩo gĩtũmĩkĩte magahũrĩre nĩgetha rĩrĩ thiĩ mbĩrĩra ũmenya ahũragĩra thiĩ mbĩrĩra-inĩ ya cũcũ wao ona ahũragĩra nĩgetha thiĩ mbĩrĩra-inĩ ya cũcũ wao nĩgetha mbĩrĩra-inĩ ya cũcũ wao rĩ thiĩ thaithe cũcũ wao na thĩnje mbũri cigana 5 tondũ nĩguo erĩtwo etwo nĩ athuri angĩ nĩ kwenda gũkĩmũgũtata matireheire thiĩ thĩnje mbũri 5 nĩgetha njarie na roho wa cũcũ wao mbĩrĩra-inĩ nĩgetha ndĩũthaithe okĩo mũrĩharĩhĩrie nyamũ ici itige kũmũrĩa tondũ nĩramwĩkĩra ironda ngĩmũra cihutie na maguta macio hau akĩnjĩra ndarĩ na thĩna tondũ nĩamenyerete tũciaka maguta rĩ ikuona tarĩ maguta marĩa ahaka aya akĩhaka ngĩmwĩra nĩ ũguo ndĩrenda tũcirute akĩnjĩra mũnjĩ tingĩruta
ngĩmwĩra kũ ndũrute kĩigo gwĩka ũndũ yani Zidane akwa kwendeirie guoya wonaga ũgĩkua ngĩmwĩra ruta by the way agĩthiĩ gwĩka atĩ ũguo agĩciruta aruta ũcio akĩngĩmwĩra igĩra hau akĩigĩra hau metha-inĩ kĩrĩa mũhunjia nĩ ũgũru niĩ ndakũria ũhoro waku ngĩmwĩra ndũrakua akĩigĩra hau metha-inĩ ngĩmwĩra haka maguta marĩa rĩngĩ cihutie reke ndĩcihoere baruthi nginya thaa ici tũraria ndarĩ acicokia nĩ acirutire ngĩmwĩra rĩu harĩa watigarĩra no kumbũra Jesũ ũhoe harĩa rĩrĩ yakwa kĩnjĩ tiga ngũndengeria mũhunjia nĩ ũrandengeria mũno ũhotoka nĩ process tiga ihenya ngĩmwĩra kĩrĩa gĩgũtũma andũ matiga gũ strike nĩ ũguo mathĩ twakĩgianire no mũthenya ũngĩ nĩetĩkĩrire ngĩmũcokeria uga mwathani tongoria roho wakwa meciria makwa mwĩrĩ wakwa kana akĩmenyaga atĩ hena makita munyite ena maxia nyoke kĩrĩtwo mwĩrĩ ira monitor rĩu ona mwako guo wothe ona eka macio mothe hena cio no nginya ciherio itangĩherio no gũstrike bũrũri kĩtwa tũthiĩ na rwai tũgathiĩ na mbere hau hangĩ tũcoke haha rwai but right now tũrĩ arata nake ona thaa ici ndeka ũtonda mũtũmĩra basi ya Bible mũndũ warega gũthĩnja mbũri igire nĩ egũkũraga rĩu mũrĩ arata yeni kwanja rĩu tiga ũguo rĩu arangenia mũno tarĩu rais tao twaria nake rũcinĩ kũnjĩra ni Ngai waku ndingĩthaka nake Ngai ũngĩ ndingĩthaka nake ona ũtukũ nĩ iramũhenetie harĩ iramũhenetie akĩmwĩra gĩtũmi kĩrĩa gĩtũma ndũngĩhota kĩbasi nĩ wa mũthamaki merĩ atĩ gĩtũmi kĩrĩa tũtangĩmũhota nĩ wa mũthamaki maya nĩ wa mwena witũ wa ngoma kabisa na nĩ wa mwena wakwa Ngai kabisa ũguo nĩ atĩ oti hĩndĩ ũngĩkorwo wakwa mwena wa kĩrĩa kabisa na mwena wa kĩrĩa kabisa ĩthĩ ũkorwo kwa ngoma kabisa no ndũgĩkorwo kwa Ngai kabisa na Biblia nĩ roiga itho hehe no hiyo that's the point atĩ tũtingĩmũhota kĩmona hau na kĩguo mangĩhota makĩria rĩu atĩ magĩrĩire kũmũhe nĩkĩo ndũngĩmũhota ta andũ no mwena witũ mũno na mwena ũrĩa ũngĩ rĩu kĩrĩa kĩrangenirie Baruthi nĩ atĩ rĩu nĩtũraria rĩu ndĩhota kũmũtũmĩra ũguo rĩ that means atĩ ona mũndũ agĩkorwo kũraihu atĩa no atuĩke delivered taiko nĩ ũrahoera kĩndũ gĩkũu no ndũgacenjia rĩ na ndũkariganĩrwo hatirĩ handũ tũmũigĩrĩre guoko tũtuinanĩte nakĩo thiĩ guoko ũguo thaa icio ti kũigĩrĩrwo guoko in fact na njĩra atĩrĩrĩ mũhunjia rĩ atĩ ni no nyende ũnjigĩrĩre guoko na mũna no ũguo ndĩakũhoera nĩ ndĩakũigĩrĩra ta torero rigĩrwo guoko physically nĩ igũrũ nginya guoko harĩa ũrĩ tũtihatia tũmũigĩrĩre guoko no ũguo tũrahoya thimũ-inĩ ene kũu Ngai akamũhũra rĩu nĩ aramenya Ngai atuga thaa ici statement kwanja agweta yangenia aja mũhunjia angenia mũno tondũ nĩũraregire mbeca ciakwa mũthenya nĩgetha mũcokorithie gwonoka rĩ okire kĩnjia ndĩrenda gũtũma taithi aitũma taithi henya atĩ na kĩmũranĩki ona takĩ watuĩka mũhunjia wake na nĩ kũmũhoera wa mũhoera andugire rũrĩa wewe harĩ na magirio marothio maya nĩ ndĩraka rĩrĩa matara mbeca we rĩu na gataithi gake ti kũru ti kũru kenda kamanjĩka no nawe hau nĩho gũkũnyitĩra tiga ũguo tha statement iria njĩra thaa ici nyandĩkĩra thaa ici iria gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma nyende Ngai waku na ũngenie tũrĩ ta maya mbia ĩyo nĩ statement gũco thaa ici in fact ndakĩmwĩra thaa ici ndamwe ndaingĩra kĩrĩa ndaingĩra gũkũ wa Baruthi ĩnomenya nĩ akwa nĩ wamũheire thimũ yakwa we no mweri atĩ niĩ nĩ ndĩraheanire namba ya rĩmwe ũguo nĩ akorete inbox ingĩmũhe ona to Ngai nĩ akĩnjĩrĩgĩrĩe kũnjũraga rĩ ona ndagĩka kĩu nĩ gũkũraga we nĩguo support wĩra waku nĩ mbeca ũgĩca gũtinwo nacio ũguo mbeca ciothe ũtũmagĩrwo kwanja nĩ hau ũtũmĩrwo na M-Pesa yes arĩria mbeca icio na kwanja Baruthi reke ngwĩre haha wĩta andũ kwĩ andũ mũndũ ũngĩrutĩra ha gũsupport atĩ Baruthi nĩ areka wĩra mwega mũno ngĩmũgũrĩra kamera na no menya mbeca icio mũndũ ũcio kana akũgũrĩra nĩgetha curunja maũndũ maku in fact we mwenyewe athirire wega mũno nĩguo aranjĩra atĩa atĩ arenda atũme mbeca ona tũgienie nake ntandũ wa mbia ende gũtũma mbeca imũtigana mbeca tũrĩkie maũndũ ma mothe rĩ mbeca nĩ ũkaruta in fact nginya twĩtanĩtie nake ngĩmwĩra ĩno ũrenda gũteithia kana ndũrenda nĩ tũgianire wĩrenda mbeca in fact nginya ngĩmũhĩngĩca akĩnjĩra tũma akaunti ngĩmenya ndũrĩ mũũgĩ he raini ĩngĩ itahũthagĩra mũno ngĩmwĩra nĩ mbeca ũrenda gũtũma ikia M-Pesa-inĩ hau akĩrega rĩu ũmenye ngĩona haha ndahota kũmũhe akaunti ya kanitha tondũ we arakwĩra meaning ya gũtũma mbeca ũguo na ihenya nĩ kĩmera ndatĩ connect na ota ya gwakwa no niĩ na niĩ rĩ Baruthi nĩ ngũkũra haha thĩinĩ wa rũgano rũrũ ndĩrakũhe rĩ ndĩkwo nĩ twatongire mũno
ndiko na bũrũri nĩ mũndũ mũtongu mũno nĩ tondũ mbeca iria twakendagia nginya mahiga kana akaunti ĩkorwo gwĩra ona ĩra reflect 300 million 300,000 million ingira kesi-inĩ citarĩ wenjega nĩ rũthikĩrĩria no rũngĩcoka kũrĩ Alice ũrĩa ndamenyire ũmũthĩ ũmenye ũrĩa watũtũmagĩra mbeca rĩ tutawĩra nake rĩ nĩ atũmaga mbeca ũmenya wayaga mbeca ciake na mbeca ciake nĩ cirutĩire first born igongona agathĩnja first born wake na akamũruta igongona arafu mbeca icio gĩcoka gĩtũtũme koguo already mbeca icio cina kĩgongona kĩũru cingĩra akaunti-inĩ ya kũhingithagia akaunti ndĩngĩruta wĩra rĩu koguo ndingĩrendire ũyũ atũme mbeca akaunti-inĩ ya kanitha na nĩ hoto ruta mbeca cia mwako iria andũ maratũsupport nacio ingĩcoka hingwo tũgoka na kĩna nĩ tũkomborire horo rĩu niĩ ndendaga atũme kĩ tondũ ona ngĩtũmĩra ha M-Pesa-inĩ ngoya mbeca iria ndĩcihoere ona kabu icio cia mbere amba gũtũma ndĩcitware kũrĩ ciana cia ndigwa so tũtĩra atĩrĩrĩ we mwenyewe akiuga korwo nĩ wetĩkĩrire gũtũmĩre mbeca in the first place ona mũtekĩte akĩnyita aranjĩra wega mũno anjĩra harĩa wandoreirie nĩ kũrega mbia na ndũkariganĩrwo na hanĩo ndonire nĩ wega na njĩra hujira mũranjĩra ũrĩa tafadhali tiga gũteng'erera mbia tiga tamaa ya mbeca nĩ tondũ mũndũ no oke na sign mete menye nĩ wendete mbeca akwĩgĩce na mbeca he ũndũ anjĩrire in fact rĩu ndĩ mbere njĩra atĩ ũrenda mbeca cigana ũtanandeithia baruthi tatu akorwo na tamaa ya mbeca ingĩamũrire ndũmĩra 100 kana 200 200 mathũkie destiny yakwa mathũkie maũndũ makwa mothe korwo nĩ ndetĩkĩrire na njĩri harĩa wandoreirie nĩ kũrega mbeca rĩu ningĩ nĩ gwakinya kahinda ona ndimũhoithĩtie ihũa rĩa greenhouse maki icio ndicimunyũrĩte thĩinĩ wa mwĩrĩ na still nĩenda gũtũma mbeca how now mbeca icio cikĩrĩ na magongona ciake yani ihenya rĩa gũtũma na ũtirĩ mbeca ciothe na ndũkariganĩrwo nĩ anjĩrĩte kĩambĩrĩria nĩ makanĩtio kũneana mbeca thĩinĩ wa organization na niĩ ndanamagĩra statement ciake wega mũno koguo ndingĩhĩngĩca koguo tie ndingĩtĩkĩria mbeca na ciĩke rũndo kega nĩ mũndũ ũngĩruta ndareruta mbeca yake taithi ona ngira kĩgũre mbeca ciothe nĩ kwenda kũruta taithi rĩ akĩrĩ mbeca nyingĩ no nginya thaa ici ndĩragire taithi yake rĩu reke twambe tũtuĩrie ũhoro ũyũ wambe ũhonoke na harĩ na magerio maingĩ mũno baruthi na wambe mũthime kana nĩ aingĩra system ĩrĩa tandũ wahota gũkorwo ndaingĩrĩte akonine na mbeca icio niĩ ngĩũĩ andũ aingĩ manahũthĩra ona hunjia twana kĩigua by the way ona tũrĩ kĩigua nginya hunjia nene manetwo mbeca icio gatũma marware so no wega mbeca ciothe ũraneo na nĩ mũndũ ũtoĩ kwenye ici huo mũndũ nĩ atũmĩrwo no wega ũmenye mbeca icio na bũrũri tondũ nĩ mũteithagia andũ mũno ti andũ othe mateithagia mbia haha mamumanĩte na kwĩ Ngai aca kwĩna mũndũ ũngĩtũma na assignment na magogona maingĩ na ũkorwo mwanyita mbeca icio huru njũke ũkorwo mwanyita mbeca icio nĩgetha ũthire so ũcio nĩ nderutire mũno bũrũri ndakũrire nĩ mũndũ twahoyagĩra twamũhoera kĩrĩa gĩtũmĩrĩte tũthĩne twaga nginya ciringi 10 nginya cia kũrĩa atũrire nĩ okĩte kanitha-inĩ akiona ciringi 10 cigwĩte kũu thĩ agĩcioya agĩthiĩ agĩcikĩra nyũngũ-inĩ marĩa andũ atano itekũgweta we na andũ angĩ anene mũno nginya thĩ anene tangĩgwetarĩ twaha magĩtinia moko thakame marĩa acio atano magĩitĩria thakame hau nyũngũ-inĩ magĩitĩria mbeca iria magĩcoka makĩria nyũngũ ĩyo makĩmwĩra ndĩgetĩkĩre tũthereme ndaka bũrũri twaharire ndaharire tigo gondo mathakaga ndetha ciringi 10 kũmuci kana he handũ ingĩona cia kũrĩa ũyũ tũngĩcoka gũka gũtũhe story ici ha nĩho atũrire maũndũ ma mothe agĩtũreke ndĩmwĩre angĩkorwo mwenda gũtũhe bũrũri wa Kenya atũrĩ Kenya he maroho merĩ mathamakaga na bũrũri-inĩ gwena mũndũ wothe atũthikĩrĩria na arĩa maratwĩrorera manyite agĩtũra he maroho merĩ mathamakaga Kenya roho wa kĩng'ang'i na roho wa Queen of Heaven maroho merĩ na menya Queen of Heaven nĩ ũmwe thĩ ng'ima aikaraga rĩera-inĩ thĩinĩ wa second heaven na wĩra wake rĩ nĩ ngũkwĩra wĩra wake nĩ ũrĩkũ tondũ nĩ atũrire wĩra wake nĩ ũrĩkũ agĩtwĩra maroho macio nĩ moru mũno twakinya hau nĩ ngũkwĩra so agĩtwĩra roho ũyũ ũmenya Queen of Heaven ũikaraga harĩa hĩndĩ ya wahoya haha thĩinĩ wa thĩ akĩroho rĩ kuoneka ta he kĩmũtũrirũ nĩ ta gũthiĩ nginya kĩ mona tarĩ kĩmũtũrirũ so mahoya maitũ rĩ matũrĩkanagĩria hau mathiĩte so angĩkorwo wĩ mũhoi mũno o ũrĩa ũrahoya rĩ mahoya mambataga tarĩ ndogo koguo daimoni cikona mahoya mahana tarĩ ndogo mathiĩte koguo the more wahoya icenjagia ndogo igatuĩka mwaki koguo na daimoni nĩ ingĩgeria ciingĩnyita mahoya maku na nĩkĩo twĩraga andũ wahoya mũthĩ tiga kũnoga
to no hoyo mothe kanje gukuma gatogo arafu gukwame ni ugo to haya twaku ni twagirirerio niki ni tandu na hoya no the more wahoya mahoya macio mumaga ndogo magatuika mwaki so koguo ona mageria kuhinga matingihota na Queen of Heaven umenye ni agwetetwo nginya thini wa Biblia in the book of Jeremiah ni agwetetwo muno na maundu maingi muno tokinya hoto kumuonia acoke tora tiriri roho uyu wa king'ang'i gwetagwo Leviathan ni mwete thini wa Biblia ni muru muno actually niguo ndamakaga Kenya na Frothi agitwira tiritano mwathiaga Rwai mena ma MP na andu anene muno thirikari-ini na agitura marito mao agitura mathiaga Rwai kimwe Rwai muthiago agitura twendete Rwai sewage muno ni sewage ya Rwai mendete sewage ya Rwai muno agitura sewage ya Rwai ri nikuo king'ang'i giki giikaraga giki githamakaga Kenya na ndakwira Frothi gitithamakaga Kenya ndakwira king'ang'i giki ndakona nyandikite haha gikontrolaga Uganda gia control Uganda Congo then Ethiopia na larger part of Sudan na nikiu thini wa king'ang'i kiu ri ni king'ang'i wewe unaona ni king'ang'i thini wa king'ang'i kiu ri ke daimono milioni 9 that's it thini wa king'ang'i kiu na king'ang'i kiu ri masone kio theri na red magic ri na ndothe maigirite kwa ngoma ri mathia gukiinamirira ndirari horo Rwai na giikara gikoini Rwai sewage-ini iyo na ugithie kwaria na kio nigitumaga ungiroha ni nyandikite Frothi nyandikite haha it can make someone rich or poor according to sacrifices than one of us agitwira tugithie kuria Rwai in fact atone tiritare mwa tutumire king'ang'i kiu na nigukuonetwo nigiceragira andu king'ang'i kiu nginya utuko hindia makomete nigukuoni urigiceragira andu agitura mathie kuria Rwai ri ndungiathire kuria king'ang'i kiu kiendete igongona ri andu gitiendete indo kiendete human sacrifices wakirutira human sacrifices ni witikirikaga kuri king'ang'i kiu king'ang'i kiu as long as no aruta mundu na muno king'ang'i kiu kiendete tuhuno na nikio turire level kinyaga ya Masonic na ma Satanist level icio matiendete kuhũthĩra trust niguo turire aturi level matiendete trust tumenda mundu nigetha angienda nigetha ndeo yathie mĩeri igana ona mamirute mamioe riu kana kau mendete kana gatari gakinyu no nikio nda nyingi ciambagia kuria hindi mwana akuhĩrĩria guciarwo kana ere cia kuma mĩeri 5 guthie nginya mĩeri 8 Frothi ndikuguo nigetha thukie kiria no ni tugwetiria mathibitari kadhaa atura muthibitari muna na thibitari muna twi madagitari kuu ario na mahakikishaga ne matunegera twana tu in fact giturire ta thibitari fulani agitura ta thibitari no ri tu dagitari ganona ona ni moyaga twana magakuraga kuni gakua no ni thio manengera makare ho nigetha manene twana tu tandu rigi mundu ucio ri nenda guthii kuria Rwai no menya wathii Rwai ri king'ang'i kiu ri hena rumiro wakio ri ruganitio maita meri rwa kuhutia guoko ni gutongotongaga konenda mbeca kana konenda favor kana konenda gutuika ta mutongoria konenda gucagura kundu fulani ukahutia no rugi kuhutia haha thithi ni discipline in fact ni kihuthikaga ni tandu mundu rwahea na assignment cia ngoma aga kuhingia nikio kihuthikaga gikahuthika we mwenyewe gukuhinyiriria so king'ang'i kiu wikaraga sewage-ini ire ya Rwai na gitura king'ang'i kiu kina daimono icio ciothe na kuu ni kuo mathiaga tuthiaga turi andu ingi muno kugira mahinya tandu thiini wa demonic coven king'ang'i kiu ni githia meetings cia ngoma na gikaheana nginya issues gikira mundu mubati gwika uu gikure ko hena bara maundu mari ogwika na king'ang'i giki ni kiuru muno in fact tuturaga gutirie daimono stable ta king'ang'i giki na thikiri Frothi aturire nigetha mundu wetikirike kuria wathie na kana karia wakinya haria nja uheagwo ngothi ingi ukaheo ngothi ta king'ang'i nigetha hote kuingira na thiini sewage-ini iyo nigetha muthimo meeting na kuu thiini mugie na meeting kuu sewage-ini thiini nigetha warikia ucoke umire daisi turaria in fact turi hindi ya githurano igikuge active muno busy na thikiriria aturi king'ang'i giki ri
Na ino gitagwo Leviathan. Ino nĩ kũgwetetwo Biblia-inĩ baruthi. Gĩkĩgwetetwo Biblia-inĩ. Ara maratũra ndwandĩke no thiũrũre Biblia ndwandĩke thĩinĩ wa Job chapter number 41 verse number 1, thĩinĩ wa Isaiah chapter number 27 verse 1 oyothe thome, na Psalms 74 verse number 14. Kĩng'ang'i gĩkĩ gĩkĩrĩ kĩandĩke hau thĩinĩ wa Biblia Leviathan, na in fact no gũkĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa Biblia kĩoperataga na ciongo mũgwanja. Kũrĩ andũ merũgai marauga nĩ mwana kĩng'ang'i kĩu. Ĩĩ Iria baruthi ngũhe ũhoro hane wago rĩngĩ. Rĩu tũkĩmũria atĩrĩrĩ, kĩng'ang'i gĩkĩ mũkĩhũthagĩra atĩa kwata? Gĩtĩ no atĩ tirinde rĩmwe tũmũtũmĩre kĩng'ang'i kĩu. Agĩtũra gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kũrota kĩroto ũgĩteng'erio nĩ kĩng'ang'i. Tondũ ti kĩng'ang'i gĩgũteng'eragia, is a spirit of Leviathan. Nĩ roho ũyũ wa Leviathan, nĩ roho ũcio ũyũ wa kĩng'ang'i. So ũngĩrota kĩroto ũrateng'erio nĩ kĩng'ang'i, nĩ Leviathan iyo ĩragũteng'eria. Na nĩ gwenda kuona cigana ti nyingĩ. In fact kĩng'ang'i kĩu kĩngĩ gĩ Zanzibar. Atũrĩ kũu kĩmũkĩrwo ikũ kĩngĩ gĩ Zanzibar. Weyatũ information in na gĩtũra nĩ cia empowered nĩgetha itũrage. Ndũkarigana bũrũri mũndũ ũtũraria nake agĩtũhe maũndũ maya nĩgetha tuke gũtarĩria rĩ. Ũũ nĩ mũndũ ndakwĩra we namba 3 gwa Saitani. Na ndũkarigana nĩ mũndũ wahetwo assignment ya kũhingia maũndũ ma Antichrist. Na ndakũrĩ hĩndĩ wengĩ handũ makĩona ta ithako Antichrist the Australia muoyo. Antichrist nĩ mũndũ mũgima rĩu. Antichrist ona nĩngĩra nginya tongoria na akarĩkia assignment na akauma. Kĩrĩkĩte ndĩtĩkĩrĩtio gũka physical, but spirit yake nĩ ĩraruta wĩra. No hĩndĩ ya gũka physical. Hĩndĩ ya gũka physical. In fact atũririe atĩrĩrĩ, na ndakũririe na ngĩenda gũthoma Bible mũno. Agĩtũra Antichrist aciarirwo America. Thikĩrĩria. Agĩtũra he mũtumia mũrũmu makomire na Saitani na akĩgĩa nda ya Saitani. Antichrist agĩciarwo. Wani wathoma Bible ũkona ũrĩa Rome ĩrathĩtwo na Antichrist. Na bũrũri tondũ tũgũtũga gũtaria hĩndĩ ĩmwe haha andũ nĩ makamaka. Na thaici gĩtũra atĩ nĩ mũhithe America na kwĩna assignment areka. Ndũkarigana no mũndũ ũratũtarĩria after kũgeria gũtũraga na karemwo, after kũgeria kũraga andũ aitũ karemwo, after kũgeria kũraga my mom, after kũgeria gũtũhĩngĩcania na my mom. Wait a minute, mũndũ ũyũ nĩ ũrĩa twageragia twaragia ũhoro wake last time. Bũrũri njarĩtie ũhoro wa andũ aingĩ. Nĩ ndaririe mũndũ ũrĩa twarutaga mbeca wa biashara. Ndari ũhoro wa biashara, yes, no ũyũ. Ũcio wa biashara. Yes, no wa mbeca iria Green Garnet na kĩrĩa. Yes. Rĩu tiga ũyũ mũneani. Ũyũ mũneori mũnene wao. Yeni. Ũrĩa mũneani harĩa rĩ, ũrĩa twamũkũra rĩ, we nĩ ekũrega kũhonoka. Ũyũ warĩ gũkũ airport. Nĩaregire kũhonoka. Arega kũhonoka tohĩire agĩkua. Aya. Kĩgude maĩ bũrũri. Okay. No tithio twamũragire. Asa. Nĩ magongona make aheo assignment arega kũhingia rĩ agĩkua. Nĩ njũĩ rĩmwe kwanja kũrĩ kwarĩre hĩndĩ ĩyo nĩgetha tũmenye nũũ ũcio waku ũrutaga wĩra kũu. Tiga kũmaka. Nĩaregire kũhonoka we. Aya mahonoka rĩ, amahonokire marĩ ana. Rĩu njũrie ũyũ tũraria ũhoro wake nĩ ũrĩa waringĩkaga, ũrĩa mahoire akĩringĩka. Ũyũ nĩ ũrĩa twahoyaga athiĩ mĩcemanio akĩringĩka. Good. Aringĩka rĩ. Harĩa etĩkĩire kũhonoka nĩho amumbĩrĩire maũndũ ma mothe. That's it. Ti tũkĩmũhoera. Bũrũri ndũbatiĩ gũthikĩrĩria mũndũ ũkĩmũhoera akĩaria. Tũkĩnjokere statement ĩyo tondũ ũnanyita. Angĩkorwo ndĩrakũhoera bũrũri haha wanjie manifest. Ndibatiĩ gũthikĩrĩria ũrĩa arauga. Ĩtũ wĩna matũhũ maingĩ mũno. Ona ti akĩringa ũrathina ngoma na no igũkũhĩngĩca ũrĩa ciana ũkĩona irake na hau atĩ njĩka ũũ atĩ ndigũthiĩ nĩgũthiĩ ngomba kate ũkũhenia mũndũ ũcio either mwarie nake mũtamũhoete mwarĩkie kũhoya rĩ ikara nake thĩ tũu tũrĩa wĩka testimony haha mũndũ ũcio rĩ tũrũke andũ wĩka testimony ateketwo deliverance nĩ akũhe story then arĩkie kũhoerwo mũũrie ciũria no ndũngĩthikĩria hakwĩra gĩtĩ nĩ cũcũ wa ndũma eko nĩ roho ndio ũkĩmũhoera eko nĩ cũcũ ũrenda angĩkorwo nĩ roho ũrenda mũgĩcana na cũcũ wanyu nĩ ũngĩkwĩra we rĩ mamu anyu nĩ arathiĩte gũkoroga ira ũgwĩtĩkia ũguo you cannot do that so no guo nĩguo ũyũ atwĩrire
na in fact he njĩka deliverance na funjo tondũ tũrĩ hĩndĩ mangĩrehe kĩagago mũgĩka nginya deliverance harĩa no ngũkuonia tondũ spirit ĩno arĩ fetha ĩno nĩyo ndĩragũtarĩria makĩria na ngo nĩ ũrekaga tondũ haha nĩ ndĩamahe andũ megũteithĩka mũno Kenya majoke harĩ fetha tondũ ndikwenda kũithania mũndũ maingĩ na majoke harĩ fetha ĩno ya Rwai agĩtũra Kĩng'ang'i gĩkĩ kĩa Rwai barothi nĩkĩo gĩkomandaga the territorial spirit cia Kenya o area nĩ territorial spirits oko nĩ Dandora rĩ kwĩ territory Dandora rĩ kwĩ maroho na mathamakaga kĩ in fact tũrire atĩrĩrĩ Dandora mahotaga kũ attack Dandora mũno nĩ tondũ wa harĩa hikagio dam site ĩyo hau tondũ daimono nĩ ciendete gĩko mũno in fact tũraga ũngĩthiĩ thĩinĩ wa plot andũ mendete gĩko menyere mũno mũkũ attack mũno nĩ daimono ciendete gĩko mũno na nĩkĩo ona nginya mũndũ hana ta gũrũka rĩ ndeyogaga in fact nginya ndĩro mathiĩte kũrĩa rĩ marithagio ndo mbuthu nyama iria mbuthu icio marithagio atũra dam site ĩyo rĩ atĩ nĩ mahũthagĩra kũ attack in fact reke ngwĩre mugaga atĩ Dandora dam site ĩyo mamĩhũthagĩra as a demonic satellite ya ngoma nĩ tondũ andũ maruta nda ciao rĩ twana tũtũ maikagia kũndũ kũu rĩu nao kuonania na thikĩrĩria ngwĩre ndũ barothi na mũndũ wothe manyite nda yothe waruta nĩ sacrifice ũrutagĩra ngoma nda yothe waruta ũgũtukana kene ũkĩruta nda yothe waruta nĩ sacrifice ũrutagĩra ngoma nĩ irio ciake no amũhũnia aze Ngai atagĩtikĩrĩtie ũguo waruta ũguo empaga aikohe ndĩmono yokumaga thutha aikohe mũrimũ ũkumaga thutha aikohe magongona kwa nyuma na muma thutha o empowerga magongona macio nĩgetha makume thutha ũkamahe hinya nĩgetha makũhinyĩrĩrie through sacrifice waruta so ciana icio iteagwo kũndũ kũrĩa rĩ koguo Dandora hũthĩkaga tarĩ satellite koguo ngoma nĩ hota kũmonitor area ĩyo na nĩkĩo nginya ũmũthĩ akĩenda kũ attack mũndũrũme kũmũtũmĩra mũirĩtu the moment ma have sex that's a sacrifice ngona rĩu waruta rĩu nĩyo mekwendaga sex is a sacrifice wona na mũndũ ũguo kisha na kwenya nĩ njũru mũno mũndũ tũrari horo wake ndetĩkĩrĩtio gũkoma na mũtumia wake mũtumia wake ndakũria komana ndemũno cigana 13 wetĩkĩrĩtio gũkoma na Queen of Heaven only Queen of Heaven na tukariganĩrwo nĩ athiũrũkaga Africa yothe ng'ima within 20 minutes the guy was riding on a white horse in the word of the spirit ĩrĩa yo yenyewe no Antichrist ũkamĩikarĩra Revelation 6 ngĩona mbarathi ya white na ũrĩa wamĩikarĩire arĩ mũndũ wetua wa thayũ that's Antichrist tondũ Antichrist yagoka na mbarathi ya white nake tondũ haragĩria Antichrist in fact agĩtũrire mĩiyũro ti mĩiyũro yothe hanĩkaga gũkũ atĩ nĩ Ngai ũrehaga ti mbura ciothe ciuraga atĩ nĩ Ngai ũragia kwĩ mbura yuragio nĩ Queen of Heaven no hau nĩ ngũka rĩu roho ũyũ wa Kĩng'ang'i rĩ nĩ ũceragĩra andũ kĩroto-inĩ na bũrũthi Kĩng'ang'i gĩkĩ rĩ kĩrutaga maũndũ maigana na ngũkwĩra na andũ mathikĩrĩrie wega mũno number 1 nĩ ũtũmaga mũndũ atuĩke stubborn ũngĩona mũndũ stubborn that's the spirit of Leviathan ono ngĩgeria kũmwĩra atĩa kana mwana waku no ngĩmwĩra atĩa mwana nginya aramwa mamuone stubborn kabisa atũra spirit ĩno nĩyo ũtũmaga mũndũ atuĩke stubborn the spirit of stubbornness nĩkĩ nĩ tondũ roho ũyũ nĩ mũru mũno in fact roho ũyũ nĩ wa kĩroho mũndũ angĩkorwo nĩwendete gũthathaia na nĩwendete kũhoya mahoya magathira ũtũmaga mahoya mathire completely tigana wokĩra kũhoya ũracũnga ũkĩrire kũhoya and then nĩ kũrĩ ithagathagwo nyingĩ ikoragwo mahoya-inĩ mũno mahoyanga kũcimwo na ũrĩa nĩmametigĩrĩte mũno tondũ wataka tarĩu nĩ he hĩndĩ ũkinya ũkĩgwo ndũigua kũhoya ũigua wĩna ũthayo fulani wa kũhoya roho ũyũ nĩguo ũrehaga rust roho ũyũ operataga na marine spirit marine spirit no water spirit rĩ nĩ maroho marĩa mokaga gũkoma na andũ Leviathan nĩyo ĩtũmaga maroho maya mokaga gũkoma na andũ ũtukũ ici ya incubus na succubus nĩyo ĩkomandaga ĩgacira thiĩ nĩyo ĩkũheana information tondũ nĩyo angĩkũheana information na kũgatha angĩkũhe mũndũ enda gũkũatake na ndaramenya maũndũ maku nĩ ekũria Kĩng'ang'i gĩkĩ na kĩmwĩre tondũ nĩkĩheanaga information in fact atauga nĩ kĩhũthĩkaga kũ impose curses gĩkarora kwanyu kana kwĩna kĩrumi gĩgateithia mchawi especially red magic and black magic
In the kingdom of occult, there is black magic and red magic. Ndio kadariria what is red magic and what is black magic. Na nĩngatariria no ũbane itũra baruthi ũmenye itũra rĩrĩ na red magic kana black magic. Hau tutikinyĩte. Hau nĩ ndĩkũria kĩũria ngũria gadget ici iroka ciandĩkĩtwo ũguo rĩ. Nĩ twĩkinya hau. Roho ũyũ nĩguo ũkoragwo na andũ arĩa metĩaga mũno. Mwĩtĩo. No mũndũ wothe mwĩtĩo nĩ kĩng'ang'i. In fact, githoma ibuku rĩa Ayubu maandĩko mugĩte atĩrĩrĩ nĩguo controlaga mwĩtĩo wothe. Kwaja ĩtĩtwo king of pride, of all pride. Yes. Nĩkĩo gĩtũmaga andũ meigue piũ kabisa nĩ kĩng'ang'i gĩkĩ. But harĩ ndĩrenda njuke bũrũri-inĩ haha ngũtarĩrie. Agĩtũra thĩinĩ wa kĩng'ang'i gĩkĩ kĩrũai-rĩ, thĩinĩ wakĩo nĩ kĩrĩ nyoka. Na nyoka ĩyo ĩtagwo python. Mũndũ wothe wanarota ũgĩteng'erio nĩ nyoka ĩrĩa yũmbũkaga, that's python. Na nyoka ĩyo ndĩtũmagwo nĩ mũganga. Mũganga atũmaga tũnyoka tũtũ tũngĩ twoka nyũmba. No tũnyoka tũtũ ndakora nyoka nyũmba. Ũcio nĩ mũganga ũtũmaga. No Leviathan ĩtũmaga nyoka ĩrĩa ya gũfly, ĩtagwo flying serpent. No taru niĩ mwenye tondũ nahũra na nyamũ ici ndĩ twahoraga deliverance baruthi-rĩ. Wekoraga we mwenyewe. Ũtukũ ũrateng'erio nĩ nyoka irombũka. Ati ũkĩrora mekora ĩ harĩa mbere yũmbũkĩte na ina magũrũ maigana merĩ. Nĩyo nĩ njũru mũno baruthi nyoka ĩyo ya python. Python nĩ kuhĩirie kũhana na dragon. Nona python rĩ, python nĩ nyoka ĩrĩa rĩrĩ ndĩromaga mũndũ. Yũkaga rĩ we mwenyewe akona nĩenda kũraga mũndũ rĩ, yoka ĩgakwĩrigicĩria ĩgakũnyua mĩrukĩ. Nĩyo ya operate na kairĩtu karĩa ke Biblia-inĩ. Actually gĩthomo version ĩngĩ ya Bible gĩtĩrĩre ka operate na spirit of python. The spirit of python now is a spirit of divination. Python ĩyo nĩ heaga andũ ũhoro. Tondũ he andũ njũĩ twerirwo makona nyoka haha. Atĩ akĩaria ũguo ndagĩbatara kũrora handũ. Nyoka ĩyo nĩyo mũteithagia. Ũũgĩ ũrĩa wa ũdaimono wa nyoka. Nĩguo maandĩko maugĩte mũgĩe ũgĩta nyamũ ya thĩ. Mwage ũruta ndutura ũgĩe ũũgĩ. So that wisdom ya gĩcaitani-rĩ, the spirit nĩ ũthiaga kũrĩa tondũ he mũtongoria ũmwe twerirwo ahetwo nyoka yake haha. Nyoka ĩyo nĩyo ya gũkũ Kenya. Gũkũ Kenya. Gĩni. Ona kadhaa mararũgama nginya itĩ magacagũrwo. Bata kĩrĩ gũthiĩ kũrĩa nawe empower na wĩke atĩ. Ũkĩigua andũ ũrarũgama harĩa makũhũrĩrwo. Atĩ kana ũhũragĩrwo rũhĩ nginya ũtarĩ ũraria nĩ ũngĩ ũraria no marahũra rũhĩ nĩgetha ũke warie. That's it. Turenda ũyũ. Nyoka ya ĩtagwo python. Ĩyo nĩ flying serpent. Ũtukũ ũngĩenda kũmenya kana nĩ ũrarũa nayo. Rĩu no ũrote ũgĩkora kanyoka ka nyũmba baruthi kau nĩ kanyoka gatũmwo nĩ kamũganga karĩa gatirĩ na hinya kau. Ona korwo ndũbatiĩ gũkacima ti na hinya. Ĩno flying, don't joke. Kairĩtu gaka karabaũrwo nĩ tũĩ wĩ ndungata ya Ngai na hĩndĩ ĩyo nĩ nyoka ĩno ũraria. It is in the Bible. Act chapter number 16. Kakamwĩra nĩ tũĩ ndungata ya Ngai wĩ wa Ngai ũrĩa mũtũra muoyo nĩ tũĩ. Na Paulo akona hanga nĩ Ngai. Kerwo ũguo akĩhĩtũka rĩa mbere. Rĩa kerĩ gakiuga ũguo nĩ tũkũĩ we wĩ ndungata akĩhĩtũka ũguo. Hai rĩngĩ boro gena acha gaka. Ona ko nĩ kararia marĩ tiguo. Bũrũri gwakomire roho ũcio. Kumbe maandĩko mugĩte karĩ kahetwo hau wĩra kairĩtu kau gakĩhũthĩrwo nĩ roho ũyũ wa nyoka python nĩgetha kaheanage information. Na nĩkĩo kwĩ andũ thaa ici they are diviners maheanaga information na mathiaga nginya gĩthaka-inĩ magathĩnja thungura ĩrorete magũrũ na thĩ nĩgetha kuma hau makanjia gũthiĩ na mbere gũtungata. Wahingũrwo ritho rĩa gatatũ-rĩ ũgĩkĩragwo nginya nyoka ĩyo. Ona ũkĩrĩa andũ ũkona nyoka ĩyo nginya nĩ yacomoka. Tau ndugure gĩkwĩra he mũtumia tũrahoyagĩra na ndĩramaka mũno. Aitagwo nĩ nyoka ikarĩtie ũguo ĩgoka haha ĩkamũita piũ ĩgacoka ĩkarehe kĩongo haha kanua-inĩ ũũ makarũa na ũũ ũnjĩre kana ndũngĩigua to kũgũrũka. Rĩu ona kĩrĩa kĩmakagia nĩ ũrĩa mũtumia ũyũ ũramwĩkaga nĩ nyoka. Now it is the spirit of python. Rĩu tũragatirĩre koguo thĩinĩ wa kĩrĩa rĩ ndĩrenda ũthikĩrĩrie haha nĩho hamakirie. Leviathan ĩyo ĩ rwai-rĩ ĩna kĩ ĩna nyoka nĩ ĩtũmaga nyoka ĩyo ĩgoka. No nyoka ĩyo yoka gwaku he ũndũ wĩkaga ĩtigaga yatahĩka mbĩa.
koguo nyumba kwa mundu orarwa na spirit of python ugakora kwi mbea itathiraga na itakuaga ni ndawa ihingie maundu ma matano gukwira baruthi we Leviathan yarwaire ikorwo ina ki thiini nyoka ya python na nyoka ya python igakorwo ina ki ina mbea thiini mbea yoka yatahikwo gwaku baruthi uguo kindu kia mbere ukaega cast spells thini wa tiri wa gwaku no gwa ratutararia ugathahia tiri wa gwaku koguo kundu guothe wathie ugikona nyumba kundu kwina mbea itarakua tiri waku ni muthahu ithahagia tiri waku. That's the first thing. Number 2, aiko kwina kirumi kia nakorwo kwanyu mbea icio ikahuthika kurumirira kirumi kiu mbea icio ndirari horo wa mbea baruthi iheagwo ndawa itakuaga ikaria no kamiona giguthekera hwaini ukagura ndawa cia mithemba yothe ikaria no kamwe githeka hwaini ungikona uguo menya ciukite ku defile tiri. Then number 2, kurumira irumi cia nakorwo kaguru. Then number 3, to bring poverty no so theria andu the beisio itarakua sira mathumbora bia manganganaga nacio muno ni ndakora ndari hau tondu akiri ho. Then maundu meri ciuka gwika igatuma kundu kou aiko kona kona kigongona gia tumia ingi gicoke. Then tikiriria unyui wa njohi uingire mucii aiko gutira nyugo njohi bia ici ciuka uguo no gukwanje kunyuo niguo cikaga. Then the last thing cikaga ni go contaminate irio nigetha wari irio icio yaku ikaiba uguo niguo Leviathan itahikaga nyoka kamituma nyoka ndiguka physical ekuhuthira na no ni ugikarania na mbea ndugikarania na nyoka no ni ugikarania na mbea ndakwira python ndioka physical tukona python hari ati gwaku physically tunyoka tutuonaga tu tutumitwo tu tikiria tu ni twamuganga iyo tumaga ni Leviathan iyo yoka ndiokaga kuwa tene getha ikete idira na bara spiritual then kire tiga yeka ni gutahika mbea icio yatahika mbea icio cigikara ku karuta assignment iyo mbea ici ngire mu ni kurikia wira itigaga ciatahika na thikiriria ciatahika nyenje ndukari horo wa nyenje tondu kwanja he nyenje ucemanagia nayo nene ukarigu nyenje no ri hida naikara kundu kwina nyenje icio nene theri na nyenje o iguaya ona taru mwiroreri ni uyu ngicemaina nyenje no nginya umiurage kangi ni ukaciuma gona gagathi no yo nene ungimiona Faruthi ukicuthia ni nyandikite hawe na rata marikia cortices are seen they are vomited mbea icio ciathira ukanyenjira hana tiromboka na nyenje itathiraga ona ungita mundu wa guciora citithiraga ndiri kunyenje cia kawaida tobe tunyitane uguo cia kawaida cia horo ndawa cikuaga hau no ngiona itarakua icio cihetwo assignment ici nyango kwira. Number 1, kindu kia mbere ni go cast spells to corrodes castaga spell ogwini nigetha no ngithie interview ona kana uthie ku as long as wina nguo hutiro ni nyenje ukona mikosi kana umeneke kana wathi kuhingura wira na ikona igo mundu ekwira tiri ni njikira nguona ndahingura wira ndina nguo iyo gutire makastoma mokaga aturaga kukoche cici itahikagwo ni mbea citigaga ciathukia nguo cigaka spell not only that cikarehe mirimu thiini wa nyumba especially kuri ciana ukona mirimu ingi tarathira kuri ciana nyenje ici iromboka itakuaga ikarehe mirimu. Then mark this ikahuthika kumakia andu tomenya ngoma ndage kuona atakomakite so ni huthika kumark that house ati ili kugioka kwa atakwo kana mtu aiwe gera kwa attack riu no kwa attack to ni cia mark that area na still no huthika go contaminate food icio ni cio nyenje itakuaga ona ciekirwo ndawa citura mucii citahikagwo ni mbea nyenje icio cingirwo ni kuhingia assignment ndenda hau gwega muno Ruthi niki ona katomba kire hai ani wale irio nyingi ugaikara uguo karigo riu ndiratiga kuhuta no wahuna riu ni atia riu ngweci maundu maya maingihire nginya mundu akarigo ni nako because some of these things uragweta mundu akona exactly yes
Baruthi kiria ndakũrĩithia ndwana nyandĩkĩte haha baruthi immediately ciauma iria itũmaga kĩrĩa kiuma nyenje ciuma kĩrĩa gĩũkaga nĩ ndinoho ũkona mũciĩ kũroka ndinoho kona mandinoho mangĩ ma ngirĩndi baroka niĩ ndakoragwo nĩ ndinoho nginya nyũmba rĩu tiga kanitha-inĩ nginya nyũmba in fact ndinoho ici nĩ gũtharire kũmenya assignment yakwa yaki nĩ nyandĩkĩte maũndũ 5 number 1 is to track you nĩ ta andũ wĩ mbwĩre ya ndinoho cihũthĩkaga gũgũ-track na information yothe mũraria ĩga-trackwo hau tongũria ndaimono ndiũĩ gũthoma meciria ũga-trackwo na that information ũguo nĩguo mahothaga gwĩka then nĩ hũthĩkaga to cage igagũ-cage na no ikũrage through web ĩyo so ikahũthĩka number 1 tuna kĩndũ kĩa mbere nĩ gũgũ-track then gũgũ-cage with that web igagũ-cage in that web then ikarehe ndirĩ thĩinĩ wa maũndũ maku na igatũma ũremwo nĩ kũhoya cio nĩ ndinoho thĩinĩ wa nyũmba ciothe kachaini karauma harĩa refiathani ĩrwai ĩna ndaimono mirioni 9 thĩinĩ wayo rwai ĩno ĩmwe tũrarĩho rwa rwai sewage-inĩ thĩinĩ ndinoho na nĩkĩo ũngĩkora nyũmba nyingĩ citorana arama cia ndinoho kwanja ũkoraga arama ũgacoka ndinoho ndũramenya kũrĩa ĩthire eni nĩ kũndaikaraga gwatũraga marama macio ũgetha ndinoho karigwo kerakĩmakire na ĩrathi ona ndũramenya nĩ atĩ kũrathiĩ na mbere ũramenya ndinoho rĩ na mbũmbũĩ-inĩ ndũigĩrĩ tofauti tondũ rwa mbũmbũĩ nĩ ũraruanĩrwo rũrĩa rwa ndinoho rĩ rũhana gatege karĩa ona kũrĩa igũrũ gakĩmaka gagathiĩte ũguo nĩ ũkoraga na ti kĩndũ ũngĩhura ũguo baruthi immediately ndinoho mũrĩ ndinoho tũciĩtaga atĩa na gĩthũngũ snails immediately icio ciathiĩ warema ndinoho gũkaga njũkĩ na andũ aingĩ manakorwo nĩ ũguo wanakora njũkĩ iroka nyũmba nawe my friend akũhea story yake ũrĩa wa Nanyuki ũrĩa akorire njũkĩ cihũire gwake njũkĩ ingĩũka nyũmba in fact kũngĩkorwo kwĩna mũndũ wĩna nda nĩ itũmaga kana kau konja gaciarwo na njũkĩ nĩ ikuaga na tũmagũrũ twayo haha ũguo nĩ ikuaga irumi koguo nĩ ihũthĩkaga kũrehe irumi kũndũ kũrĩa kũrehe destruction thĩinĩ wa mũciĩ kũndũ kũu nĩkĩo ciũkaga kũndũ kũu njũkĩ nĩ ihũthĩragwo nĩ mũrogi tondũ ndaririkana mũno njũkĩ nĩ ihũthĩragwo nĩ mũrogi he nduthi ĩrĩ gakũnyitĩkana haha ndakuonire haha no tũkĩonete nginya TV-inĩ yatũmĩirwo njũkĩ ũrĩa warĩ nayo waiyĩte ndangĩhotire gũkĩra hau baruthi nĩ ũthiũ gwitũ rĩ wae tũranjũkĩ nyũmba ciũkaga ũguo cikaiyũra kũu mũno mũrire we no arigani ciatũmĩtwo haha hĩndĩ ya cira wa Supreme cikĩingata nginya andũ ũkũringa journalist ũrĩa woire kana atharire kana it was not by coincidence andũ acio meherio hau na baruthi gĩthikĩrĩrie rĩu nĩ tũkendire rĩu ũũ nĩ mũndũ rĩu mahinda maya araria maũndũ maya rĩ nĩ after kũmwĩka deliverance akĩnjia kũrĩ indo iria mahũthagĩra rĩu icio nĩ indo iria ihũthagĩrwo nĩ Arefiathan na gũtũmwo kĩ na he kĩndũ ahutirie na niĩ ndĩciragia nĩ kĩama ndudu ni baruthi ndikana nĩ ũiguaga story kwanyu kũngĩonekire ndudu no nginya ũkue mũndũ niĩ ndĩciragia nĩ kana angĩarĩrire twaikaraga twetereire nĩguo gũkua na no menya twĩcire niĩ kwanja ndahonoka ndathiĩ theology rĩ ndecire nĩ kamĩthi gũtirĩ kĩndũ ta kĩu kwanja tũragwo nĩ ũguo atĩ gwĩtĩkia maũndũ ma traditional no he ũndũ atwĩrire ũngĩkona kũndũ kũroka ndudu mũciĩ ũcio nĩ ũrĩ kĩrĩkanĩro gĩa thakame that's it na hingo ciothe ĩrarĩra ĩkorwo ĩgĩ sacrifice mũndũ gwitũ baruthi hingo ciothe gwakuagwo it is not a coincidence no nginya ndudu ĩngĩarĩrire na tondũ tũrĩthiĩ gwitũ he mũkorobia wĩ hau yarĩragĩra hau mũkorobia-inĩ ũcio ũtuĩkaga atĩrĩra maithori ma white ona tuumĩte tũmonete tũna nĩ wetigagĩra gũthiĩ harĩa ĩrarĩragĩra ũguo nĩguo ĩrĩra biũ nyandĩkĩte nginya baruthi na handũ hothe ĩrũgamaga na thikĩrĩria handũ hothe ĩrũgamaga ũguo tĩri ũcio nĩ ũrĩ kĩrumi ndudu ndĩrĩragĩra handũ hatarĩ kĩrumi na ndudu ndĩrĩraga handũ tĩri ũtarĩ defiled ndĩngĩũka kũndũ tarũ gũkũ aingĩre haha tondũ nĩ ngũkwĩra ũguo na ndinakorwo nĩgetha kũmakie nĩ tũranyitanĩte na atumia kadhaa gũkũ
haha ũguo maranjĩta gũkũ sociali kwĩ ndundu irarĩraga kuo mũciĩ wĩ haha ũguo nĩ imagine wandikane nyũmba ĩ harĩa Ruiru ĩ sign ya ndundu maitho yes na gũtuĩka nĩ yagire mũndũ wa gũikara we no wĩikare we utaona mĩcĩra yako nĩ yaga ya nyamũ nĩ yatũmagwo nĩgetha ĩnjũrage we na ndundu no wĩikare ũhote gũkorwo nĩ ya gũkora so nathikĩrĩrie barothi na gwitũ gatũra kũrĩraga ndundu na kũrugwo kũndũ kwĩ mbara cia tĩri nĩ gwitũ mũciĩ in fact gwitũ gwa hebanga ũtũraga igoti-inĩ no anjĩrĩ hebanga ũtũraga igoti ndakwĩra atĩrĩrĩ na wĩtĩkie barothi wĩtĩkie nama katũtonete gũkũ social TV-inĩ nĩ maita maigana tuonete demonstration ĩngĩ gũkiuga kwenda tũkore wao arĩki ta henge arĩ haha toimarire tũkarigwo GSU icio ile ndakũragia ngaro mena mabanga nĩ wanjũririe no niĩ ndiamenyete ndarigĩtwo nĩ kĩu gũkũ andũ mena mĩrathũkio mena ndũ mabanga na nĩ kũrikana no kũragirwo andũ na ngui ona tiga ũguo nĩ kũrikana he gacari kahũrirwo haha gĩita thakame mũno nĩkĩ tondũ ndundu na hĩndĩ ĩyo rĩ ndundu yakorwo yoneka nyũmba kadhaa haha ũguo yanjĩ kũrĩra nyũmba-inĩ kadhaa tanjĩra taũni gũkũ ĩkũingĩra nyũmba atĩ yanjĩ kũrĩraga ndundu gũkũ taũni ana unakoja westekini ũrĩa ithaka we na imagine kĩrĩra gũkũ twavocirwo atumia kadhaa makĩnyĩrĩria hasa nĩ tũkanja kĩũndũ kĩu twĩkoma ndundu ĩyo twĩkanja tondũ ngĩonekerĩra athethi na maita maingĩ ndundu barothi ĩhũthĩkaga kũfulfill ancestral curses nĩ gwetĩtio nĩ kwĩrĩtwo mwĩrĩtwo mwĩke mũtwĩkire ndundu nĩ ĩhũthĩkaga mũno gũkinyanĩria maũndũ macio hĩndĩ ĩrarĩra mũciĩ na maita maingĩ ũngĩtuĩria handũ ĩrarĩra tũndũ tũu twa kĩndũ gĩetĩtio he kĩndũ gĩtatwarĩtwo mwĩrĩtwo mwĩke mũrĩtwo mwĩke gwica town yendete maũndũ ma mĩhĩrĩga mũno issue cia mĩhĩrĩga kĩndũ gĩetĩtio ndundu ĩkinyanagĩria maũndũ macio mothe mũndũ wa makate banga ũtũra igoti-inĩ nĩ ũngĩatinirie mũndũ wambirirwo twaro igoti-inĩ warĩ evidence kwanja no menya gĩcagi twĩ mĩtugo ya kũiga banga waingĩra mũrango-inĩ hau ũguo nĩ amenyaga harĩ ũrĩ nĩ baba witũ mũkũrũ aũhuririe hau faster nĩ ũngĩatinangirie mũndũ nĩ ũndũ wa tĩri rĩu no nginya ũngĩathire wĩ evidence ĩyo tũraku ũhũthĩka njera gwĩciria kũu na barothi ndũkaigue tarĩ itherũ ona gwitũ kwarĩraga ndundu rĩ gwetũra issue cia mĩgũnda na gwĩ kũndũ iguaga gũtirĩ mbara ũkarigwo Ngai inyuĩ tĩri wanyu karigwo kĩ na ĩkarĩa kaigana ũguo karigwo kwanja wona karĩ karahũranĩrwo nĩ kaigana ũguo mbakona haha nĩ caitha review katiri kaigana atĩ ona mũngĩgaĩrwo kĩrĩa mũndũ kuoya kani rĩu barothi rĩ angĩkorwo he kĩndũ kĩngĩ na ngwenda kũgweta gĩa bata mũno nĩgetha nyume hau na kĩhũthĩkaga mũno nĩ huhu na nĩ nguonete mũndũ woria huhu na nyoni huhu nĩ njũru but huhu nĩ njũru niĩ ciatũra mũtwe-inĩ wakwa ndatona nĩkĩo ndatũra ndĩagwo nĩ mũtwe ithuĩ ndĩa kũrĩ ndatũra ndĩagwo nĩ mũtwe nĩigua ta ngũringĩka niĩ ngomete gĩtanda-inĩ ciokaga ithatũ no mecirĩte ũkau ũguo kĩndũ kĩa mbere huhu ngĩona ĩgĩũka kĩndũ kĩa mbere ĩrehaga the spiritual brightness kĩroho no na ndĩrĩ maitho mene huhu ndĩrĩ maitho thomionete rĩmwe twĩ cukuru na ngũcia huna ndamĩoneire rĩa mbere na ndiĩ ndamĩona rĩngĩ ũkarigwo gwe rathiĩ atĩ atarĩ maitho ũguo hana ĩtarĩ maitho nĩkĩo ngomendete kũmĩhũthĩra mũno nĩ tondũ oka mũciĩ kona he huhu itarwo gekaga huhu yũka ĩkahurutwo no hĩndĩ ya mwakoma ona mũngĩgeria atĩa huhu ĩyo kĩndũ kĩa mbere ũndaga gũtumumania vision yaku ona nĩ ya vision ĩyo nĩ yatumumania then number 2 nĩ hũthĩka kũrehe stripes thĩinĩ wa mũciĩ na voice ĩrĩa ĩrutaga nĩ kasi ĩkorwo ĩgĩta nĩ kamũgambo karĩa kamũgambo kau rĩ ĩkorwo ĩgĩta that curse so ũngĩassume rĩ watokorwo he maũndũ maragũkora na still nĩ ĩrehaga the spirit of vagabondism gũkorwo inyuothe no kũrũa mũrorũra watoka thĩinĩ wa family kũndũ kũu nĩ kũrũa tũmarorũra just like that na bado nĩ hũthĩkaga to break marriages na chaos and separation in marriages ũguo nĩguo hũthĩkaga so ũngĩmĩona tiga kũassume just pray against that refuse that regana na ũndũ ũcio ũmũthĩ makĩndakanja kĩũndũ gĩkĩ in Jesus name nyoni nĩ njũru mũno tondũ nĩ yakũha meciria kũha meciria
kwa meci Nĩ he ũndũ ĩkũyũka kũmonita. Ĩni. In fact nyoni rĩ ibuku rĩa koherethu rĩ marĩkũ mũgĩte ndũgathitange na thikiri wega mũno ndũgokerere mũthamaki nyoni tikamũhe ũhoro ũngĩrora kĩroto kĩrĩa kĩa Yusufu rĩ nĩkĩ kĩarĩaga kabuku gĩa gatatũ nĩkĩ kĩarĩaga nĩ nyoni ona gĩthoma maandĩko rĩ marĩkũ mũgĩte mbeũ ĩrĩa ciagũire mũkĩrabara rĩ nĩkĩ kĩarĩire nĩ nyoni aikohe kĩrĩa Saitani endete kũhũthĩra no bũrũri kĩndũ gwera kũgweta nyandĩkĩte haha ngoma thikĩrĩria stingĩhũthĩra ndabu nĩ ciĩtigĩrĩte kũhũthĩra ndutura no ihũthĩrie pigeon not dab but pigeon no nĩrĩa nĩ arahũthĩka ũngĩrora ĩkorwo nĩ ndabu rĩ mũndũ ũcio nĩ mũndũ he andũ message magetua ũguo koguo nĩ hũthĩka mũno nayo na ũgakorwo nĩ ĩrahũthĩka mũno rĩu bũrũri kĩndũ ndĩrenda kũgweta gĩa bata mũno haha nĩgetha andũ othe maranyita nĩ ngi iria citumagwo nyũmba itarathira ngi. Yes. Na ndakwĩra nyamũ icio nĩ njũru tondũ ndika nĩ ũrĩ wanotio na ngari nĩ ciendete mũno atĩ ũng'ang'anaga na ngi ũkarigwo ingĩrĩire kũ ngari arabu nĩ arĩ horo ngi ici nene ngi ici nene no ngi ici nene ngi nene ici tũragwo atĩ nĩ ciakĩo ngi icio ngũkĩrĩ mũratorokete kuma thĩ kahanda ndora ndĩmũhoere ũraromirwo nĩ ĩmwe haha arĩmbĩte ũguo ũrĩigwo mũndũ ũrometwo nĩ ngi no ngiona ngi iroka kanitha kana iroka nyũmba the first thing cioka gwĩka is to defile that place tondũ ngi ciendete kũndũ kwĩna gĩko ũkarigwo atĩrĩrĩ iroka gwaku othe nĩguo gũtherete so kĩndũ gĩa kenda kabere nĩ kũdefile then number 2 is to bring confusion irahe confusion kũndũ kũu then number 3 lack of contentment ndũkaiganĩre kũu ĩkoĩ mũtumia ndũkũiganĩra na mũthuri waku itũma wage kũiganĩra na mũthuri waku then still ũhũthĩka to contaminate. Now don't forget this. They got to bring abortion and miscarriages. Yes. Yes. We wasio na nyumba icio nene uguo. Ati uragire gucio uraginya dawa. Tando daimono cingĩraga thĩinĩ wa ngika nje gũcihũthĩra. Ndikare maũndũ macio mothe. Ndakwĩra ũrĩ ciothe hũthĩkaga. Na baruthi. Nĩtĩkĩrie tu mũthĩ. Ndekie na ciĩhuruta. Ciĩhuruta. Nginya kĩhuruta. Koja heki ngiko kiho kĩirũ kĩni kĩu tũngĩakĩonire na he mbũmbũ ĩho njirũ cihanaine one ihũthĩka to bring heaviness thĩinĩ wa mũndũ ngero cia gũka mũciĩ watakuona rũciũ mekwenja kũritũhanĩra kũndũ kũu na matikũhũthanĩra to bring heaviness thĩinĩ wao na ũmũ wa ngoro nĩ kĩhuruta kĩhũthĩkaga still kĩngĩoka kanitha-inĩ tarũ he kĩngĩoka kanitha-inĩ hĩndĩ twakorwo magana ngoma kĩrĩ kĩnene gĩoka gĩgĩikara harĩa kĩrehaga ũmũ kanitha-inĩ gĩoka gĩgatamba handũ gĩgaikara hau gĩgaikara mũtingĩhota ũmũ kanitha mũrang'ang'ana gũtirĩ ũndũ mũrahota na bado kĩngĩoka kanitha-inĩ nĩkĩrehaga stress kanitha andũ makanjia gũkanĩra ũguo na still nĩgĩtũma andũ macenjie mũndũ kana mũndũ kanitha-inĩ kana ona kana mũciĩ ũrarakara hatirĩ ũndũ gĩa kũrakaria ciĩhuruta kĩmenyera ũkagĩ andũ marĩcenjagia na mũndũ ũkamũtumia mũndũ wake nĩ wa gũcenjia ũguo kĩhuruta nĩ kĩhũthĩkaga ũguo ũguo nĩguo ĩhũthĩkaga bũrũthi he kĩndũ gĩa bata mũno andũ matabatiĩ kũmenya wona kĩndũ ndũkanacio ici ciothe ndatarĩria haha no tũmetĩre ageni yes mũgeni o wothe ũroka gwaku ndũmwaciumaga ũguo ona ũyũ mweta mũgeni menyagĩra kĩ noka nĩkĩ ũngĩona kĩndũ kĩroka mũciĩ na wakĩhũra na wagĩtina kuwa this battle is not physical this battle is spiritual ici cioka ithuĩ tũkĩmenya nĩkĩ ciatũmaga ciũke na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire twende gũtarĩrio ũndũ ici ciothe nĩgetha tũmenye nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere in fact he hĩndĩ ĩmwe twaririe na mũndũ agĩtwĩra atĩrĩrĩ ũngĩkorwo na itũũra no itũũra he igonyo ciho ciokaga cigwaga barabara-inĩ kona nĩ ciagwo barabara-inĩ kabisa tarĩ ciĩtagwo igago kana nĩkĩ igonyo ciho igwaga nene na maita maingĩ no ũkare nginya gĩtheka-inĩ atĩ ciĩkuo rĩ mĩtĩ gũtirĩ kĩndũ in fact gĩtũũra atĩrĩrĩ o nĩ mendete kũhũthĩra nyamũ icio mũno atĩ ũngĩona kũndũ guothe kũragwo igunyũ rĩu itũũra rĩu nĩ rĩrĩ kĩrumi citigwaga handũ hatarĩ kĩrumi itũũra rĩ kĩrumi na nĩkĩo bũrũri ũmũthĩ no ũthiĩ ũkore kũndũ thĩinĩ wa itũũra fulani kũu andũ nĩ kũgũrũka magũrũkaga
Karugo niki kirathi na ndungithi hari iguru mundu guruke niki kiratuma mundu cio garuke gitumi kiratuma mundu cimanike na ndake ni mundu ndamenya maundu maya nĩmandeithie kũrũa mbara cia kĩroho na kũregana maũndũ macio ndeci tũrĩtie ũhoro wa thuraku yes na thigiriri yes by the way tũrĩ ho thuraku mũno akohe mundu rorie hena pati wege twahutĩtie mũno ndahutirie hanini ho na he marori nginya ciũra rukwanja kiura ri kiura ona ndingi kiandikite hano kuritana eka ati giki frogs na spiders ni nyingi muno kuritana hutia ciothe ona worms na igunyũ ni kuritana ndo gutira gihutia icio kiria farothi thikiriria kiura ni kiuru actually kuyaga metuaga ciura no ngiona ciura iroka kundu kuria hena roho wohinga uregeria kuonekana kundu kuria no cio ni roho na thikiriria wega muno maita maingi kingioka kenda kurehe kirumi kihutanite na tiri ona kiura kirumi kihutanite na tiri na maita maingi he waganga metu wa ciura muno ni waganga metu wa ciura magoka mahana ciura cia turaguto nyumba kingigioka kinene koja kiagabagira handu rungu kendete kwaje rungu wa mutungi na mwaruta no goka kingiruci na maundu maya nimo tuonaga muciini tukamacium ona kiingatei ene karigwo kina rĩngĩ ona gũtiraura ũgakĩrigwo ndũĩ gũtuĩka atĩ kwaura nĩcikĩingĩhaga rĩngĩ wakona gũtiraura Father ndetikire maũndũ maya nĩ serious tuthiĩte crusade handũ hamwe gũkiumĩra nyoka 12 na nditindanire mũndũ ũyũ ahũrĩire thimũ akĩnjĩra ona nyoka icio muona nĩ ithuĩ tũmũtũmĩte 12 sio kitako ataka musamani ucio wa IG nyoka 12 so ti tondu tuothe ungiona we serious koguo farothi ndahuti horo wa refethanio na maundu maria mothe kone manyitanite na iyo ya rwai na nikio muthe ndahuti ya rwai no farothi hekiru itana hutia Queen of Heaven yo ri marutaga atia wira na red magic na black magic no ngihota te kuhoera itura no menyeri na red magic na black magic uri hoere ni kuri andu tacio haya kiumia giukite ri twako tukirira uhoro ucio mere gicio we wacererwo turikirie cererwo iturikirie we niwe wacererwo twarikia ni ugucoka na thutha wa video ni ukuona we Eunice gicio gacuhinde twari uhoro wa njuki gwiciria na wacererwo ni undu wa mundu oka thaa ici cokera rugano ru kahora ni kuona maundu macio mothe na urore nginya part ya last time ciothe cia YouTube ni kuhota gucirumirira kahora na muno makiria we uta subscribe ite tondu ni njuko rendu maceragiro notifications rigi ni gukorera wakore make sure no wa subscribe thaa ici thie hau thi wethe button ya subscribe ni getha notification ya next week ndikana kuhetuke tondu riu no amenya kwanja ni hakohehega wirorire nyamo live tondu fatara kumicokera utwaranaga nayo nginya karikirira ugo make sure no wa subscribe ni getha hote kurumirira ndino honde twaria Hilda guci na eno wacererwo he ukugete ndutu ni twaciaritie tika last time twaririe horo wa ndutu last time to ni ukora kwi matura na ndutu haya akorwo ni bed bugs citagwo ogoni ukuriga hega season cia muno kwanja area ici area ici ni ciaingĩhĩrwo muno ona nginya ngari fulani ukaigua ngari ĩyo waingĩra no nginya ũrĩrũmwo nĩ ngũngũro ni nginya kwanja no nginya yũke mere gĩcũĩ na nĩkũ tũranĩirwo tondũ ũhoro ũcio wothe nĩ twawaria atĩ aca nyambarĩrĩirie na inyuĩ nĩ ũhoro ũcio wa rwai Jagathi mũndũ nginya tũcagathi tuonekanaga nyũmba tũgĩthiĩ ũguo kana wewe nĩ andũ manyite ũrori nginya matumbĩ matumbĩ kwa mũrũmu mũndũ kũhanda destiny ya mũndũ tondũ me thĩinĩ wa itumbĩ rĩ hena life so koguo mamenya mamĩtũrĩ ngona maiga itumbĩ rĩu ma cover destiny ya kuoguo na itumbĩ rĩu tarũ gwitũ twatwara he hĩndĩ kengwere ũbarothia he hĩndĩ cũcũ twathiĩ ũkamũria he hĩndĩ cũcũ athire akĩoya itumbĩ na hau mũgũnda agĩciria atĩrĩrĩ nĩ ngũkũ yake ereketie merĩ na nĩguo mũndũ akenaga akorete itumbĩ handũ ngũkũ ĩno nayo ĩcokete kũrekeria kũndũ o ũguo akĩona matumbĩ maigana na cũcũ akĩrĩa nona rĩarĩ rĩmwe akĩrĩa ĩno menjire gũtahĩkaga mũruru o mũthenya acio nĩ ngũkũ yake erekirie na nĩ akaranga no atahĩka mũruru nĩguo ngahĩrĩ mũndũ ainũkĩra mũciĩ ngĩkora cũcũ
aurite thakame akana zubreed kira yake hakuwe kukinya nuthu ni mwenyewe anus breedete na ni tubiru waria aria jagia gutahe ajire utahe kameruru alafu kira yake yoraga thakame tugikaja kindu kiria na ni tumbia korete akiriria in fact of osiro twoge yature niki indo ici ciothe ungicikora ri gwaku ri waguo ni gwika atia tukirekia kindu kia frozen tugia atiriri ati sasa nini hiyo mururu ni ucio wa itumbi wagutha itumbi mururu ucio witikaga kaya kaneka ugaita yok niki yok I think no etirwo mururu iyo kau kare kaharia thiini ko turugo mururu ucio ataika mururu fresh na ni akagukora wakoro na ni kwaranga karangire so frozen giheti ukore modo maya na ukio ta pasta akikupea mayai uisi hiyo ni dimension ile hiyo okay maundu mana maingi muno tigeta kumaria mothe the issue is mundu angikora nyamu ta ici gwake aguone gwika atia kindu kia baida getigire amenye no ni bara ya kiroho ugatiambia kwira andu we kwina njagathi guku nona ino nyenje riu wona nyenje nginya ukahinga kuga gathi ngoma kwa murata asa na bono menya ni bara ya kiroho na bara ya kiroho ndiragwo na kiroho so kaja tu uguo assignment yo cia ngoma stili na kanya kuma muthi guku ni kurathime in Jesus name na nikio njugaga ukima muci ndori kaba nyumba yo mothe ndataga ndakaba thini wa nyumba yakwa de communito gutire spells na maroho moru but mark this faruthi tikuga tando maundu maya no wona ati uge ni gukuhinga ona gutariria ngoma ni ageragia maundu make no makarema githithio stiokaga ginya kanitha-ini maundu ici cio by the ici cio ndago ta cio kaginya kanitha hindi tohuranaga na andu aya na citia tutoriri so issue ni atukore mundu muhoi alafu kajaga maundu mothe na assignment ciothe cia ngoma ndukacio ucio thire wow na nituraigire mundu akahoya mahoya ma kawaida aiko uri umenyerete kuhoya ati we ni wiye sawa aiko gwe kindu ngoma etigirite nikiwe warfare aiko he kindu ngoma tendete mundu we kurwa bara ya kiroho ngoma mwitigirite muno we kwata kingdom ya ngoma direct turuhe mahoya ma supplication mahoya ma supplication maria turuhe mahoya no fati hey fati kwa supplication prayer ni hindi ndirathie mbere ya Ngai ngira mwathani au tu dikira hinya mweru ne ndira gufatara makeri iyo ni supplication prayer neyo ni afata muno no hindi uradi na ngoma ndongi ha supplication prayer ati ukari ufafa ukamwathani ukari unito guthiroka niki iyo ufataraga hindi ya weka ndogetio oko ni ngoma uradi nayo tukahoyeo hasa boya mahoya ma authority maya ma declaration atia komanda imono yo mothe ndatangatha ndaici cio thiroka kure assignment cio the dikode komenya ni assignment iriko no ndandikeria guku wako ne gutheru na gutire mierio kuoyo gutire mifango ndirabanga ikuhingicwo guku ne gutheru na ndakaja those connections in Jesus name cio ari ucoke ukinyuki ikinya ndugatrust ningi mahoya maku muno because you don't know even how powerful are you na we level eriko kwa jongiona ni hoire na itirathi take another action oekinya etha mundu we level igairu ni akume no cio thire to tari indo ingiri no utumirwo ni level yaku nginya spiritual onekana withe muno uguo ni maramenya ona moka ona makume anakone no ciari ni gukwira ya gwitigira we no koje tigo guzira mundu we situ estikoi tonde cirame to saitani ri wow nitugia ti omnipresent na maundu macio mothe no ndukariganirwo atiriri amenyaga ati no hingura murango ina ndaimuno atumite all over that is it so you must be very careful also uguo ngera ni wacikuma na tirathi ri take another action iga iguru nikiru gwetere uhinyiririo ukage hindi uhinyiririo ukage hindi uhinyiririo niguo uroka asa reke hindi utahinyiririo tutihore rucio anga yonekane reke maundu mega gwa kahinda karaya matuko-ini mathiangu andu mangiakire nyumba matiakorogaga mametigagere tiri thiini wa floor magioka macenjetie uria miaka yathiaga o nginya makianjia gukoroga floor
undu uyu nduikarire muno matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma flow enyorokio na ya kũle Dockside na makĩona ta ya thakara, no maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire flow ĩyo ĩgeme ona makĩria, no marora flow ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra, na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩrĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000.